Ana. Okay. Oka. Atoire goko. Jana utia kweorithia. Tiga kumura. Kasaru. Wake munyita tagitono. Ene raginyira nguku. Ene hapa. Wako ndigira kindu ucoke wata kunginyira mbata we mundurumi uyu. Taroka kurehe kindu. Nikuraraka nikoroka. Araia gwakwa. Songa hapa. Araia gwakwa. Rogama au. Yako nyaterere nikuraraka nikoroka. Araia gwakwa. Araia gwakwa. Na mwe gwakwa mumenya uguo. Ni turamenya mami. Na u. Mumenya mwe gwakwa. Ni turamenya. Kosoka gwakwa. Nikuraraka nikoroka. Fara. Ite kumuhura, ite kujuragira mugiu. Pole. Ayo ndio ngwajete kwa natari nderore haha. Rwaceko gwakwa utari ona nduru we. Kicere giki kia mundurume. We mundurume namba cigana. Akaruta tawera kilo cigana. Ndakuona gwakwa utari ona. Yako nyaterere tondu gwakwira ni waremirwo ri goko wathie tani cigana. Waremirwo ni wira. Oh. Urakende keke uramurehia. Tia kwa hatari nderore ho. Nathikiriria kwire. Tika manga igoko gwe gwaku we. Ugika atia? Nikwenda njeke. Iga muthuri wega, wikara mugikara na muthuri wega. No mukanie. Mucene wa gwakwa nungi kona haha. Uyu ni gukua uyu. Akwa niki? Mwambaniriirie ni magaria na tina u. Ndamaka nduri hakiri. Asa, ti hakiri tare hakiri nende. No ndakwa muthuri uyu. Aruma ndu mekoma. Ati ucio muthuri. Ni mani kora ni tutigari tutige madira. Ronda aumete kwa karindi. Hai. Kale mugoroki muthuri. Na kaumagario. Tuona tokwenda tongana itura riri ngima tuthimo ithuothe na tikiro. Asa takiri muthuri ko bia ro. Na ete ko. Ndio kana ndawa ciganetio. Watiga goroki we. Muthigiri no uraiura. Ngai. Ndio horo wa manona. Ukajere uguo. Ati mona tikiro. Kana ke muthuri atatiga ona nduru guku. Ni undu wake. Muthuri akoro mwega. No gwagerete. Tio tumaheje. Tio tumaheje. Uko eja nginya magego na njuiri na topo. Utakonda kila mahali. Ole kamenyera kunywa icio ndawa. Uko kunyenderia guoya atumia muhare komeraga mundu. Tio kunyenderia guoya tondu ariri. Eya nduhe kindu ngino ugue kaba kwina kio. Ako nuramenya to. Ni kwa ni urahenia asa. Walire tene. Tia kundisa kwa ni urahenia. Wakare ndere geta kumuona. Asa. Nweregeta kuona Jenica. Asa. Ugo jana tikania. Tamasharia wanda tikorwa. Wadakena. Ndera nere kuneneha. Niko kureka andu ni akinya ni meguthirandia niko kureka rekania. Koguo no atiru kinjoera ati ni muramenya mwego wakwa ati ndanatiga kindu. Ni mutigu kindu. To ne mundi agotigera kamurigo gaguthikiriniki. Atakirere ya mbere. Na okay, wewe ni ukuite wewe ni ukuite. We miaka igana. Ora cia mundu abaga gutubatia. Ndeterere thiko ya gatatu kirika. Thiko ya gatatu ndui. Uria ukomuro ukoro hana. Koko haro mata. Kindu kiu gethi agikorora mwire waga. Tabothi uthimo nigetha umake wega. Oe muthime. Tio kwenderia atumia ngwe. Ndaka gwira Gacaru. Nuona riu atumia uria tuhuana thaa ici. Mundu no enyitiririe rumeri. Mundu rumwe muno anyitirwo ni atumia tata. Nginya na mathina. Maria mego. Munya mucio ndurwaragwo. Adia the better. Uwaga ni mundu ndai na haha. Ule ndukurwara. Na neke we ukomaketio guo. We ndukuragwo niguo. No gudakwira. Wa marutaniri mwambaniririe ri. Ndenda kunina mwaka umwe na nuthu. Koguo ni meri itatu yathirire tene. Yake? Mbere ya kituo. Ni meri itatu. Period. Atumia aya mburi mendairia mundu gwe. Riu mundu mene uikara na mundu mete turehe muko. Atumia amatuika atumia ri niki mekaga maikaraga ota irenge. Irenge ihohu. Kathirika ni gwako gekega ri. Gasika igu. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Ona mundu waku. Ndo. Yuriki titikete agiri na kuria. Ndona tari irigo ndo no nekaga coki. Aroka guku gaigwa tondu ari ndeto nyingi.
She's my sister, no ningĩ nĩ akoragwo na problem. Ona gekani ndikari na problem ya kĩrĩa pe. Rĩu ona rĩmwe okay no nĩngĩkenaga tondũ korwo nĩ akĩnyingagĩrĩra rĩ. Korwo nĩ anyingagĩrĩra hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndĩngĩigua ũru. Akwendete ĩ. Kwanza kuma ndangĩagĩrĩ. Ona ndiũĩ ngwĩciria nĩ rĩa mwendire. Nĩmendanire. Ũyũ wagĩa rĩ. Ngwĩciria ndĩrona mũndũ mũranya na mũirĩtu ndamunengera rĩrĩ igũrũ gũkuĩte hau. Mana mone matunda. Nĩ gwĩka atĩ sasa. Poa sana. Mũrĩ ogua wega. Kaingĩ nĩ gũka. Mani ndaugire atĩrĩ njikare ngĩmũcemagia. Ĩkaga wega. No ũrathiĩ kiriniki? No ndĩyo nĩ bata na gũkinya ndakinya. Tondũ ndona ngari ĩna rũkũngũ. Haya, my brother. Ithuĩ na ndiagĩkwĩrire nĩkĩ ni ndakĩmenyire nĩ atĩ itoĩ. Kĩo beni-inĩ nĩ kahĩ. Nĩ akĩrĩ ngai ũcio. Akenire. Yuna ndakora nduma harĩa bara ndendia ngwacĩ ciathira. Ndarigwo nĩ kĩndĩreka haha. Iu rĩu narĩo rĩrakũrĩte harĩa kĩanda harĩa karũĩ-inĩ. Rĩona rĩrĩ rĩikara haha nĩ rĩkũ? Nĩ rĩkũiywo. Na nĩ ũrĩ. Nyonaga ũrĩa ahang'aga ĩ. Na rĩrĩa rĩngĩ TV. Nĩ rĩkũ? Ũkĩamba kũrehe rĩrĩ. Ti mathiru marĩa macio makĩrĩ nĩ makũruga. Rĩu rĩngĩ rĩrĩa meru. Ĩni hatakĩrĩ na thĩna. Ningĩ rĩu rĩ mũndũ nĩ aheaga nĩimba tũindo ũguo. Rĩu waigua atĩa? Rĩu rĩndĩ okay rĩu igua rĩu ĩtigarĩte ta wiki ta igĩrĩ. Nĩ ĩtiguo nĩ kũhĩkana na maũndũ. Maũndũ ti mega kũrĩa bro. Thibitarĩ maũndũ ti mega. Ndakwĩria atĩrĩrĩ. Maũndũ makwa tiga kũnũmbũia mũno. Imwana ithiti wakwa. Ti ũguo ndĩrauga ndauga atĩrĩrĩ ũhoro wakwa nĩ mũthenya ta ũcio rĩ tondũ na mehara ngari gakorwo na betũra no ndĩmĩkĩre. Ti ũhoro wa kuga atĩ betũra ĩteng'erera mũndũ nĩ araturwo kana nĩ arũmwo nĩ wanyita ndemonire atĩrĩrĩ mbeca cikorwo cirĩ hakuhĩ yani tondũ cingĩgucio na thimũ. Kũu rĩ kũu tigana na ithuĩ. We ndĩ tata wa mwana ona nĩ wamenya maũndũ ũrĩa magikarire rĩu. Ningĩ rĩu we hatirĩ wandau kana niĩ hatirĩ rĩu ona angĩehera niĩ ndĩho we ona gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ gũtirĩ. Ndũkanagĩrĩ kũmũtuĩra tũmata ũguo ũyũ arutĩte wĩra mũnene mũno. Nĩwanyita? No kĩndũ kĩrĩa njugaga rĩ inuĩ warigia rĩ ndũĩ nake nĩ ũndũ na ndũra suggest nĩakĩagire mwana nĩ gwethera rĩtwa ũrĩkũ? Mwana ũrĩkũ? Yeni cimwethere rĩtwa kakũrĩ rĩtwa rĩngĩ rĩrĩkũ? Ĩtiga rĩa mũthee ĩni ti gũndĩ rĩa kũbatithio nĩ niĩ ngwetha Kĩmani ho rĩa kũbatithio rĩrĩkũ? Nĩ yũyũ Kĩmani ho no rĩa kũbatithio niĩ ngoka narĩo tondũ no haruta mwana thibitarĩ ĩkamũhuana atĩ andũ aya ndĩ muoyo Kĩmani ndoho ũgakorwo wĩ thabarĩ iria ũthiaga Ngai iu wagĩkĩrire tutige mwaĩra kuno arutire ege tuteng'eni maũndũ mamaka rĩtwa tondũ nĩkĩ nĩ igua ũyũ rĩtwa nĩ tondũ rĩtwa nĩkĩ rĩtwa nĩkĩ ũkamenya rĩa ithuĩ andũ aciari nĩ mamendaga kũmenya rĩtwa rĩa kũririkana mũndũ ta rĩu rĩ he mwarimũ wathomithagia etagwo Kari Francis. Kari Francis. Kari wanu. Nĩguo ndĩreciria mwana ũyũ etagwo. Kari wanu. Kari Francis. Kari Francis. Oi baba mũno. Ngai. Kaĩ mũgĩ atĩa? Rĩu niĩ ona ti hau. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda na ũndũ ũcio na kũringana maũndũ ũrĩa mahuana rĩ. Kana ũrĩa ndĩreciria. For example na njĩra nguhĩ ta rĩu my brother ehere na ndakehere rĩ mari nĩ yakwa kana indo nĩ citũ na nĩ wamenya niĩ ũrĩa ndaikari niĩ ona indo ciakwa ciothe niĩ nĩ ngũnengerete mimi nimekupea mali yangu yote ndiĩ na thĩna hena thĩna igakĩrĩo nũ na ndũkĩrĩ rĩu rĩ na niĩ tondũ niĩ ndikĩrĩ na mwana ndĩ nake nĩgetha na niĩ rĩtwa rĩakwa ũguo rĩu gĩkinyie rĩtikorĩre rĩ na nĩkĩo ndĩuga niĩ thikũ ici itigarĩte wiki igĩrĩ gũkorwo ngĩkoma mũciĩ ũyũ nĩkĩ haya kwa wiki ĩno ngĩ ndĩ gũkũ karuo kani gako ngĩgũthambia mwĩrĩ twi babu wa athere kandi twi harĩa mwana akĩandĩkwo rĩtwa rĩaku rĩa mwana na rĩaku na rĩakwa sasa hawariga no mwakandĩkwo wewe akiwa nini rĩu nĩ gũkora atĩrĩrĩ nĩkĩ ingĩririkanwo nake niĩ mwana akĩ yes ingĩririkanwo nake
Ndaririkana na kĩ ona kuri guoko guo jina yangu ni lazima ikuwe hapo kwa huyo mtoto. Hii ni damu yetu. Niguo. Ina nenda kama hito. Lakini si damu yako. Sio damu yangu, sio damu yangu namna gani? Hii mali ni yetu. Okay, rĩu njũrĩre. Nĩ kũrĩa nĩngũrĩra. Okay. Nĩ ndingĩũrĩra. Koguo nĩkĩo. Nĩ ũkwerewa. Nĩ ndingĩũrĩra. Ni wewe iraihu. Iu nĩ marĩa my brother. Gũtirĩ hingo wehe iraihu we. Ulipatia mimba na huyu. Alafu kwa nini jina yako ulimpatia mimba? Hii ni damu yetu na niĩ thakame yakwa nani rĩ. Nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga we? Ona ĩno nĩ thakame yakwa tondũ wa rĩrĩ niĩ ndirĩ na mwana. Rĩtwa rĩakwa rĩkĩrwo hau nĩgetha niĩ ndikanorĩre nĩ ũndũ wa indo. Indo iria twĩnacio nĩ nyingĩ. Yes. Uko sawa? Uko sawa? Niko sawa kamili. Rĩu mwana etwo warigia. Ni mwana wako, ni mwana wako. Mwana etwo warigia. Eka mũtaranyita nĩkĩ gĩatũma Kari Francis warigia. Haha, nĩ rĩtwa rĩa warigia rĩkorwo rĩ hau. Niĩ tukithio kiandikwa ta maid ta delivery maid kana nĩ mũndũ acoke na marigo makwa ona rĩa maheanaga marĩtwa rĩ ĩtoro nĩ rĩkũrema ta imagine atĩrĩ wadau ndũrahũthĩra Kari Francis Kimani son of Washington Wadau atwarigia we hakiri andũ rĩ Wadau nĩ no ndigerio waine mutumia no aciare rwana rũrũ aciara rwana rũrũ akire na ruo na wewe wakua mwana etwo warigia ndagĩkĩona nake mwana angĩtwo warigia rĩtwa rĩ hau nĩ sawa rĩu indo nĩ citũ ithuothe nĩndĩrenda gũkũmĩrĩria atĩrĩrĩ nĩndĩrenda gũkũmĩrĩria atĩrĩrĩ kana rĩtwa rĩaku rĩtirĩ ho kana rĩrĩ ũkĩoyo ũrĩa ũtwendete nĩguo tũkwendete ona mwana ũyũ nĩ agakwenda gaka nĩko gagaciara warigia na kũu nĩkĩo one ngeithie my brother twanyitana rĩtwa rĩakwa rĩkorwo hau nĩ ũyũ ũgaciara twĩna indo nĩ ngũrĩ wewe niĩ rĩu no ndiarire tũirĩtu ndiare tũirĩtu tũingĩ mũkanyita mũthenya ũcio ndagĩtarĩ ikona andũ ega mũthenya ũcio either mone andũ ega na mone ngoma kwanja wiki ĩno nyũmba nĩ ndĩrakoma niĩ ona ndirĩ ndaigua gĩthũngũ ta kĩu nĩ ũkũigua gĩthũngũ ta kĩndwara maritũ ma nyũmba igua mũndũ athomete rĩ kũngithia atĩ ũguo nĩ twauga kwanja wiki ĩno ĩngĩ ndĩroka na nguo na bagi ta mũndũ athiĩ Mombasa we uciare na mwana ũthambie wega ũthambie ũguo ndenderetwo ena depression atĩrĩ mwana no angĩciarwo atĩrĩ ena depression yuyu nĩ kwaga mwana rĩu akona mũndũ ena igua akagũrũka na nĩ kwarenda mwana ũyũ rĩu arauga atĩrĩrĩ atĩ mwana etwo warigia gũkorwo nĩ kairĩtu rĩ makorwo nĩ kairĩtu kangĩtwo warigia aigua iganĩire tondũ rĩtwa na nĩ mbũkio no rĩu kamwana kagwĩtwo warigia atĩa athiĩ na kũu na depression ciake oi oi kana ona wĩna depression kaingĩtie twakaigua gakĩnjikia bado wĩna mĩhakuhĩ mweri mũgima ciumia ta 3 anga 4 nĩ gwĩtua na hata wewe unajifanya